Aciari makenete mũno, aciari makenete. Kwa mĩaka mĩingĩ thukuru cia mũthingi cia thirikari cikoretwo citarĩ na mbica thaka. Ũndũ ũyũ wĩrĩkanaga waya gũkorwo nĩguo ũhotomagia mathomo mega thukuru-inĩ cia mũingĩ. Gũkũ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩambĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia ũthiũ wa macukuru mothe ma mũingĩ. Na nĩ ngwenda kuga wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ high quality. Na ndauga ũguo gĩtũmi kĩrĩa kĩrangenia nĩ tondũ kaingĩ mawĩra ũrĩa marutagwo mũndũ onagĩrĩra mabundi moke makaheo wĩra arĩa mekuo mena kothi. No wĩra ũyũ wothe tũraruta wa gwĩkĩra tairo, ũngĩũria andũ aya othe ũmetie ibandĩ, othe nĩ a Kĩharũ. Wathiĩ Gĩtarũ na thukuru iria ingĩ ciothe nĩ andũ a Kĩharũ. Tondũ twambire kũmeta tũkĩmahe training, basic training ya gwĩkĩra tairo, na rĩu kothi ĩyo nĩyo marakoretwo makĩrĩra holiday ĩno. Na mũndũ nĩ egũkĩinũka na kothi, tondũ tũtikuga tondũ nĩ ithuĩ tũragũthomithirie, wĩra witũ wathira ũtũcokerie. Irathi cirekĩrwo tiles na kũhakwo rangi. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrakenia ngoro yakwa ta kũmenya mwana wa mũthĩni ta ũrĩa ndathomire akũhingũra thukuru oke gũkũ Ndikwe, akũhingũra thukuru athiĩ Gathukĩ-inĩ, akũhingũra thukuru athiĩ Mũcũngũca, athiĩ Kĩgũrũ, athiĩ Gathaithirũa, athiĩ Maria-inĩ, na thukuru iria ciothe tũrathondeka akore arathoma ta mwana wa gĩtonga. Niĩ hakwa ngoro-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia ta kĩu. Akĩnyabara mĩako mathukuru-inĩ matiganĩte, Ndĩndĩ nĩ augĩte mogarũrũku maya maya kũgarũra mwĩcirĩrie wa arutwo. Na mũtaratara ũyũ phase ĩno tondũ nĩ twekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri wa kanana, no term ĩno, I mean holiday ĩno nĩyo tweka mũrandi mũnene mũno. Tũrakabire thukuru kĩndũ 47 to 50 na imwe irakĩrĩ na mathĩna maingĩ tũraremwo nĩ gwĩkĩra tairo. Tondũ ndũngĩgĩthiĩ gwĩkĩra tairo kĩrathi gĩtarĩ ndirica na gĩtarĩ icicio. Nĩkĩo ũrona warora thukuru ĩno ndũrĩ handũ ũngĩmĩruta mahĩtia. Aciari makĩamũkĩra mogarũrũku maya na njĩra ya wendo, kuona ũndũ ũyũ no ũmahete mawĩra ma moko. Niĩ ndĩ ta bundi na mũciari, nĩ atũgereirie gũtũthondekera, nĩ atũthondekeire thukuru ĩkagĩra na njĩra njega, agatũhe training, mũndũ nĩ egũkua training yake akamĩhota kũmĩhũthĩra rũciũ. I'm a plumber by profession, but through the training mheshimiwa ametuletea hapa imenisaidia. Na performance nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ last year tũrarĩ na 74, 274, na nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mheshimiwa araruta nĩ tũhotete kuongerera tũgakinyia 284.09. Na tondũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana, Ndĩndĩ nĩ ahoete aciari na arutwo arĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ mogarũrũku maya gũkirĩrĩria mu mathukuru macio nĩ maingĩ no marĩ o mũbango-inĩ wa gũthondekwo werũ. Thutha wa mĩaka mĩingĩ mathukuru ma mũthingi gũkorwo matiganĩirio, rĩu nĩ makoretwo makĩheo ũthiũ mwerũ gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kũrĩa marahakwo rangi o ũndũ ũmwe na gwĩkĩrwo tairo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.